Mount Kenya Digital TV, Utheri wa Rurire. Wapi makofi, wapi kelele ya Githaiga Cai. Tukita hapa tulikutana na mtu na Ruto. Wapi makofi yake bana? Ufunue atumuoni MC. Uliega wiki. Ni nyumu kile kinyatwa laiti. Moihuro oguo. Ni wendo wa Trisa. Ni mumwatete. Thengiũ nĩ gũka. Asanteni sana sana sana. Isai wĩhoneke gũikarĩte harĩa nja. Njũkire o thaa 8 no gũtirĩ mũndũ ũingĩrire ahĩtũka. And thank you very much Trisa tukwetete. Na ngwĩre uendelee kushikilia hapo hapo. Ni mwendete mũtumia huyu? Tumepigana juu yake. Mimi nataka kuomba kitu moja. Kama tunapenda Trisa na ukweli, nituleke Trisa a make decision yake na tumusupport. Itiwo wira witu na nigugaga nginya kiroko andu aria kwaragiriria. Today is the day of Trisa Karago. Na ndakwirite nginya mokaga kiria ugatua na maisha maku wira wa Githaiga ni kunyitirira. Itiwo ni mwandu manyitirire. Dada Sara niguga thank you muno na muendelea kushikilia Trisa. And I want to say thank you to the entire team. Iria elite beyond their efforts kunyitirira Trisa. Ni mwekite wega. Tata FC Wanja and the entire team. Na andũ othe acai na ũmũthĩ nĩ tuonania tũgũkua na Trisa wa Karago. Sindio? Hena kiugo kĩa mũico gĩtarĩ kĩa haha. Mũitungati. Ithe mũtiramenya harĩa tũrathiĩ. Zimmerman. Ũyũ nĩwe MC wa Zimmerman upcoming. Andũ arĩa matarĩ na kura moe kura. Na twĩharĩrie kĩama nĩkĩroka. Itungati for life. Aipo. Asante sana. Thank you muno. Zimmerman. Haha Zimmerman haha. Leo no kiuma yo kura yako. No kiuma yo leo. Ona MC ni athiĩ muno. Githĩtiguo. Lakini tondorera hau nĩ kwanjĩrĩria athiĩte itungati hoye. Haya.